Hindi ciothe mutwarithia wa nduthi akeana namba yake kuri muthii ameheanaga na wihokeku munene wa kwaramia neti yake kuri aria atungatagira na muoroto wa gucokaniriria ciringi kiondo-ini kimwe. No marigiriria namba ici iracoka kuhuthika uru kuingiria atwarithia a nduthi mitego-ini na njira ya kumakungiria wara na kumatunyukithia kinini kiria mathithineire. Ici ni ng'ano cia nduthi. Ruhonge rwa ukui wa nduthi rwanagumirwo ni mathina kihiri indi riu ni ikiritie njano na ikarega mitheko amu riu mararutururwo mbeca mihuko na gutigo mekonotete ruredi-ini rwa turia nime aria maramakinyira o kuria mari. Ngai na tuteithĩtie citana hau gabere hindi mikora tuikaragira muno especially nduthi ciarĩ cia marũni uguo mundu ari ha nduthi agithie kurikiriria wakora ni ucamania na mikora igakũraga ũrĩa ũkirie kurikia kũrĩha gatuthi gaku wakua muthii akora ni agũgũikĩria mbeca wacoka wathie warora message ukona ndana gũikĩria mbeca na muthii ucio ni athire rĩngĩ wakua mundu athie akaingĩrĩra ta korido ĩrĩa agathie rona rĩu ndĩmuona na gukuguo zamani na maundu ta macio ni ukua muthii agagukona karia kwa ni agutumira bia na agutumire riu gwa kira twikaga agutumira bia akwa ni agutumira ile stiri ciingira aba koni thimu yake akoni thimu uri koroka ni ciingira tokwe ugiukwira ni agutumira agacoka agikate karivas. Ona gutuika kwana tacukio makinya matiganite ma guteithiria ruhonge ruru gwitira na gutharia mbica njuru ya urigenyuku wa mitugo iria yanakuruhanio na atwarithia a nduthi turia neme matira makinyukithia thi na especially kurigire gukua andu eri mahinda-ini ma utuku tondu mici miingi yokaga mathaa ma utuku wakua andu eri utuku ringi utuku muno magathi magakugaruruka no riu andu mangimenyerera gukuaga andu eri kana atatu mahinda-ini ma utuku henda wikari no maguvamire na magutona condokire wika. Waro uyu wiyumiritie kuri aria matumaga atwarithia a nduthi indo itiganite na gucoka kwaga kumariha na riu waro uyu tambitio nginyagia wendi-ini wa ndawa riera kuri atwarithia a nduthi maratumwo mathibitari-ini ni andu mararaniria na thimu na thutha wa gukinya haria merumagire murigo makaga kuneo murigo wa ndawa ona thutha wa kuhenererio mongerere mbeca niguo metikirio gukua ndawa mubango-ini uyu wothe makiaraniria na andu matoi na matarona. He andu meragwo ekurihite ngiri ndawa ciuma cia ngiri 60 no ni atigitie ngiri 8 ngiri icio 8 ri ukerwo wire mundu ucio akurihire wathi kumwira akurihire agakwira tondu haria ndithie na mbeca cash ndina mbeca cash ndihira wona warehe ndawa uke woe mbeca we nawe tondu ni utumirwo na wi kundu kuraihu kundu huthirie maguta ma 500 700 ri ukariha tondu haria ni werwo ni uguthi kuoya mbeca taikirio ni rathire ndihite ukahora mbeca nyingi tondu ndariha icio nderagwo ni ongerera mbeca ingi cia ndawa aga ndawa akanjira ndugetikire kumutigira ndawa icio ni murwaru biu o ndariha akauga ndugetikire kumutigira ndawa icio ndiongerera ndawa uyu ninge ikaikara akanjira atiriri ati system ni aruga agacia KRA ndimuikirie mwico ndekorire ndihire ngiri 64 no menya riu anjirite guthie na gucoka ekundiha 25 ugagika mathabu mako ngona nduthie kunyua matano niguo miti igana iri kinjira atiriri giki atiriri ucoke na thika ha Blue Post ningukuriha riu ngiri 5 guthi na guco ngigua horo ucio ni wagira muno ngiuga atiriri handu handinde ngiika uguo ndutiri mundu tungitia mbeca wira uyu ukihutha ngiri 5 rita rimwe. Thutha wa kuongerera mbeca kurira ndawa ici mwene murigo na mwendia wa ndawa maracoka kuhoria thimu na hau mutwarithia wa nduthi agatherera. Ngirora M-Pesa yakwa mbeca iria atigite ngona mbeca ingiarite ni ngiri 3 hau niho ndamuririe ati nugukuhete namba ya kuhurira thimu akinjira reke nyambe ndore kana mbeca ni cigana nguhurire thimu koguo we ndanjirire no kumuhete namba nie keno nundu harakati yothe ndaikarie mathaa 3 na ndeka muco kumuria kana erihire ndawa ndaoire thimu na ndiri undu ngiathikiriirie.
Atwarithia a nduthi makoretwo makigathika mitaratara mirumu kurongereria ruhonge ruru ta wandikithia wa atwarithia a nduthi irima-ini, kugathika namba cia mwanya nduthi-ini ciao gwitamburithia, na riu marauga matirĩtĩkagĩra gũtumwo kũndũ matambĩte kũrĩhwo amu mahanyũkĩtie ihenya rĩa kamuti na gũtirĩ hĩndĩ magũcoka mĩhuko-inĩ yao kũhũnia tũrĩa nĩme. Nĩ wega ona mũndũ akũhũrĩra we wĩ customer rĩngĩ akwĩre nĩ customer waku mũhe namba ya rider, ona we ambe ũtuĩrie mũndũ ũcio nũ, to rĩngĩ mũndũ ĩkũrehe nginya bara community-inĩ, tondũ rĩngĩ we waheana namba yakwa ndathi ndakonwo, koguo ngũka gwaku na bunjo, na ndoka na bunjo ĩyo tũgũthiĩ tũmenane. Maya mothe mekagwo nĩ atwarithia a nduthi kumana na wĩhokeku ũrĩa makoragwo naguo kũrĩ arĩa matungatagĩra, ĩndĩ rĩu wĩhokeku ũyũ ũcokete kũhũthĩrwo ũru nĩ amwe na njĩra ya kũrangĩrĩria thĩ ndũgũ ĩrĩa yũmbĩtwo kwa ihinda iraya gatagatĩ-inĩ ka mũtwarithia wa nduthi na arĩa matungatagĩra kuona nĩ marehithanĩra. Kaũndũ kau nĩ karatũ affect mũno, koguo rĩngĩ hoya thirikari nĩ igerie kũingĩrĩra manyitanĩre hamwe na honge ta ici cia citũheaga ũtungata cia Safaricom, tondũ namba icio nĩ registered na kũruta wĩra wao nĩ wĩra mũhũthũ mũno tondũ nĩ registered na nĩ marana thaa ici ndũngĩgĩthiĩ kũregister raini ũtekũhũrwo mbica, koguo ona kũnyita andũ acio rĩ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ng'ano cia nduthi kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.